Mwihoko na mahoya ma muciari o wothe riria thugunda kugia mwana ni gutanahirwo na mwana mugima na mukinyaniru ciega ciake ciothe no rimwe ihoya ri niriaga gukinyanira na muciari agikora na mwana wina wathe wa kiga o giothe kana meciria ni undu wikia hana ruo no muciari udakoragwo na wiki otiga etikirire na njie rugendo rwa kurumbuia mwana wake. John Joseph McCarthy ari niwe mwatiriria wa muciĩ wa Checia uria wiri Muru County ya Kiambu niesekire mbu ya ciana cina mawathe na kuri mwaka-ini wa 1972 akiambika ritana ria kungania ciana ici kuma icigo ngurani goko bururi-ini undu uria uthiite na mbere nginya umuthi. Ni twaritie na muikariri giti Mwangi wa Gicwiri hamwe na mwandiki mukaru cukuru-ini uyu Sister Catherine Wambui ario nio matongoragia mihango ya umuthenya ya cukuru uyu. Cukuru ino ya Limuru Church Home ikoragwo ikidia na ciana iria disabled, various forms of disability, physical challenge, sometimes mental, and we try to give them tugeragia kumahe skills iria mangihota go survive in a show back to the community. Na Checia Home tamuci wa Cionje, of course ni tuge no tukwo twi kundu kungi to kwi kundu kungi tutaira na Cionje no wa Checia Home wa 1972 no koretwo ukimenyerera kana ukirora ciana iria cina mawathe physical mawathe ma ciega peke yake, but kuma 1986 2016 kuma 2006 nigo wacenjirie ukianjia kuoya ciana iria ina mawathe ma meciria ka mahakiri. Mwaka-ini wa 2006 ni manenehirie kioneki kiao kiria hamwe na kuoya ciana cina wathe wa ciega ni mongereire ciana iria cina wathe wa unyihu wa meciria kuona wathe uyu ni wathiite na mbere na kuongerereka hari ciana. Mawathe maya maria marigiceirie meciria ni ta autism, Down syndrome na mangĩ maingĩ. Tuwega aria mena ma conditions tofauti hari ta condition itagwo Down syndrome, autism, tukoragwo na dyslexia, tuna cerebral palsy na tuna aria matanyitaga aria muciĩ ni tumaheaga maritwa tofauti. Ndikwenda kumagweta no ni twira tumetaga na kugicagi-ini tari kuri metagwo Irimũ kana Igege. Riu acio society imwe go ikamahe maritwa marito twenda kumahe maritwa mega ati Ngai ekumba agutwire mundu ndagutwire kiu andu society enda gugwita. Itanya inene ria cukuru ni gutigirira ciana iria cina mawathe ni ciaitikira uria ihana na muno makiria kumahe hoti wa kwirugamia kimuturire na njira ya kumaruta kothi cia moko ta utumi wa nguo, uthondeki wa migathi, bangiri undu mwe na ciondo. Tondu wendi witu ti guguteithia gwika uria ungiikira ati nigetha tuguteithie no niko gwikira hinya kiu kinini wena kio ikorwo wena guoko kumwe twikire hinya guoko kuu kumwe uria guoko kuu kumwe kungika. Of course no tugwikire no tutiraguteithia no twaguteithia kuhuthira guoko kuu kumwe ukona mwisho horo ni wahota gwikira kaundu tondu tutiendaga ciana ici iture cire ngombo kuri andu aria angi kana kwi society. Twenda gora mwana angiikara oni areikira kaundu gake ni aregurira ko ni thabuni ka maguta ategutinda kiuga he kuri andu othe ino nginya tukanji kumeta maritwa wira wake no kuhoya wa muona akihituka oka kuhoya. Turageie kweheria biceyo ya kumatu ati no mahoire undu mangirugamirira. Thutha wa gatina ka miaka 4 ciana ici ni irekagiririo ni cukuru uyu wa Checia na gucoka micini kwao thutha wa gukorwo marikitie kubacirirwo na guthomithio na muno makiria kuheo na macini cia gutuma iria mateithagiriria kwanjia miturire ya kwimathira. Mwangi ni oritia ciaria ciana ici gwitikira kumarumbuia riria marekererio ni cukuru nigetha kumagiriria gucoka na thutha. Tugeragia kuma support rimwe tumaguragira macini cia gutuma mafurana mundu ainuka nayo nigetha ahote kwiyambiriria kawira gake. No njugire apiro ati mundu atite uri ungi ta mundu moso mundu ucio disabled agirie kuheo better attention no tikugeria exploit that disability. Unyamu ni unyamu
mwikuno igahitithia ya mwana no mundu uri ngota ku exploit mwana uri disabled mundu ucio agire kwihutio hari society. Ona gukiri uguo cukuru yo nutunganaga na mathina kiodorita kuna hatiri uteithio mamukagira kuri thirikari undu uria utigaga andu awendi mwega rio uteithio wa utu na kuna cukuru wina makiria ya ciana 50 uteithio uyu ukoragwo urio haraya na gukinyaniria mabataro ma ciana ici ta dawa iria mahuthagira mathabuni irio cia kuria na maundu mangi maingi. Cukuru ni kona challenges twambirie indo ta mai locally gutiri njui nene na maria tutumagira mari goro. Problem ya equipment cukuru ni kona problem ya arutani no korwo ni tuhote ona kweo arutani arutu aria megukuma bursary ka tu support uria cukuru ingi supportagwo cia thirikari we can go very far. No riu ona thirikari ona etuga cukuru eno ni ta private tiendaga kumenya oro wayo. Nige wendi wa cukuru wa kuhe ciana ici macini cia kwanjia kwimathira nacio ndukoragwo ari undu muhuthu. Gukiri uguo Mwangi nikitie ritana ria uteithio kuri thirikari undu ria ugite ni ukuhotithia cukuru ukuhota gukinyaniria kioneki kiao igia gucokia mwihoko kwi mwana wina wathe. Turageria kumiariria ciana nyingi cia guku ni registered and people living with disability, and I hope with time thirikari ni kuroria uthio mwena uyu ituteithie. Wira wa kurumbuia ciana cina mawathe ti wira muhuthu no cukuru wa Limuru Cheshire Home ni berutire hari gutigirira ciana ici ni ciagia na mwihoko. Ngiribotera Njata TV kuma Limuru kaunti ya Kiambu, njitagwo Nancy Muthoni.